Na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ twĩũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgarũrĩra mĩena ĩtiganĩte. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera, tũgakũnyita ũgeni. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, no mbere ya twambĩrĩirie mohoro maitũ, twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho: mũnini wa president kuga nĩeharĩrĩirie gũtuma ndũgũ cia kĩũteti nja wa Mount Kenya. Officer wakwa rĩ, a senior officer in my office, endaga kũragwo, Ngai akĩmũiguĩra tha. Gachagua kuga athiriti ake nĩ maragagio nĩ thirikari nĩguo kũmũguoyohia. Minista mwamũre wa maiganania Stella Soi kwĩranĩra gũkũria ũkũngũĩri wa ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ. Na thukuru cia gũthomithia kothi cia moko gũbanga kũhanda mĩtĩ mirioni 1 o mwaka. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩambũrĩte mageria ma kũmwenderia guoya na makĩria ma abithaa a wabici yake arĩa augĩte marahũrwo nĩ honge cia ũthuthuria. Rigathi augĩte kũrarĩ na igeria rĩa kũraga abithaa wa gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgaceru ũrĩa ũrutaga wĩra wabici-inĩ yake, kũrĩa abithaa ũcio arahũrirwo rithathi akiuma gwake mũciĩ. Oho atarĩirie wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ abithaa a DCI arĩa mahũngĩte amwe a abithaa ake arĩa marutaga wĩra gwake mahũri, na oho ambunge arĩa makoragwo nake gũtunywo thimũ ciao na kwagagio nĩ rũhonge rũu. Niĩ mwene nĩ marageretie kũnjarĩria guoya harĩ officer arĩa 13 maingatirwo kwa National Intelligence Service. Arĩa aingĩ nĩ a nyũmba itũ, matwarirwo gũkũ ma ministry, makĩheo wĩra kuo, matindaga kũu magĩthoma bairo. Maofisa acio, rĩrĩa ndamenyire, ngĩthiĩ ngĩcaria ũmwe warĩ very senior warũgamĩrĩire gũkũ Nairobi, ngĩmũrehe obici yakwa nigetha oke andeithie ũhoro wa ũthuthuria ũyũ wa njohi ĩno njũragani ndĩraruta wĩra ũcio hetwo nĩ president, na ũhoro wa ũnyui wa bangi. Na nĩ andeithĩtie mũno tondũ nĩoĩ maũndũ maingĩ. Nigetha niĩ manyenderie guoya, niĩ nigetha manyenderie guoya, officer ũcio akiuma mũciĩ gwake Kileleshwa, nduthi ĩgĩũka, akiuma na thutha, akĩhũrwo rithathi officer wakwa wa obici yakwa. No tondũ Ngai ndarĩaga ngima, rithathi ĩyo akĩhũgũra ũguo handũ he mũhũre haha harĩa yarehetwo, akĩrathwo haha, agĩthiĩ Nairobi Hospital kiumia kĩmwe, akĩrutwo rithathi. Ndeto icio president ndoĩ, nĩ ndamwĩrire. Andũ acio morio makĩanjia kuga tau tau tau. Nginya ũmũthĩ ũyũ, andũ arĩa mũndũ ũrĩa watũmĩtwo na nduthi assassin kũraga mũndũ ũcio nĩgetha niĩ manyenderie guoya ndĩ deputy president, na andũ aya akwa maretio ciũria, nĩ ndĩrageria kwenderio guoya nĩgetha andũ akwa a wĩra metigĩre kũruta wĩra naniĩ. Ĩrĩ na acio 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 andũ arĩa maranyita andũ mareka abduction. Rĩu rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, officer wakwa rĩ, a senior officer in my office, endaga kũragwo, Ngai akĩmũiguĩra tha na ũndũ na ciana. Nginya ũmũthĩ ũyũ andũ acio matirĩ manyitwo, na ũhoro ũcio ndũrĩ watuĩrio, ũhoro ũcio nĩ wakirire. Oho mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte thirikari ĩgĩcaria ũnyitanĩri na mũng'ethanĩro nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya wathani na ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ekwambĩrĩria thabarĩ ya kũnyitithania bũrũri wa gema na ituri ingĩ cia bũrũri nĩguo gũthiminda ũritũ wa ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mũnini wa president anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ĩno akwambĩrĩria na ũnyitanĩri kuma kũrĩ mũciĩ, kũrĩa orĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ metĩkĩre kũmũtirĩrĩra nĩguo magakorwo na uge ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 o hamwe na 2032. Rĩu tondũ president nĩ araririe na Raila na arahingũra rĩ, rĩu andũ othe marekwo maranĩrie. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ athuthuria arĩa matũraga magĩcheka kana nĩ twaragia na Uhuru matigane na ithuĩ. Twenda gũcemania na Uhuru tũnyue cai, tũkanyua cai. Twenda gũcemania na Kalonzo tũnyue cai, tũkanyua cai. Twenda gũtithania na Raila tũnyue cai, tũkanyua cai. Andũ othe rĩu macemanie, andũ maranĩrie, tondũ Kenya nĩ ĩmwe, na nĩguo president araugire nĩguo akwenda ikare. Araugire broad based government, na ithuĩ tũrenda gũthondeka broad based relationships with the people of Kenya. Ndingĩaugire nĩ ndĩranyitithania kĩrĩma atĩa Uhuru wa Kenyatta atarĩ ithabu-inĩ rĩu. Athuri a Gĩkũyũ nĩ maikarire thĩ na makiuga atĩrĩrĩ, mũthĩgi wa ũthamaki wa Gĩkũyũ wĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ ndanengerete mũthĩgi ũcio, nani ndĩna mũthĩgi wa ũtongoria wa nyũmba ĩno itũ ya Mount Kenya. Tũngĩcemania mũcemanio na Uhuru wa Kenyatta, mũthĩgi wake nĩguo ngĩrũgama, tondũ nĩwe mũthamaki wakwa ũkome. Mũthenya ũrĩa Uhuru wa Kenyatta aiga wake thĩ ta rĩu tharĩ rũraya, mũthĩgi wakwa nĩguo ũrũgamĩte wa mũtongoria wa nyũmba ĩno itũ. Gũtirĩ hĩndĩ ndingĩaugire nĩ ndĩracokanĩria nyũmba ĩno itanjĩtie na Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ arĩa mamumaga thutha, na nĩkĩo ndacungire mũhera na ngĩmũcaria, nake akĩnduĩra mata akĩnjĩra, mũriũ nĩ wĩkĩte wega, cokanĩrĩria cokanĩrĩria nyũmba itũ, wetigana na icio. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ arutĩte kĩng'ang'a-inĩ ndeto ĩgiĩ kũhagũrwo gwake, akiuga nĩ ndeto ĩtamũkinyĩrĩte, ĩndĩ nĩ augĩte mũhuhu wĩgiĩ ndeto ĩno. Augĩte nĩ itũmi iratindĩkwo cia gũtindĩka ndeto ĩno, ĩndĩ augĩte nĩ ũhoro ũtaramũhahũra, makiuga nĩ andũ marageria kũmwenderia guoya. Augĩte athikĩrĩria maũndũ marĩa marenda magĩtũmwo ahagũrwo nĩ ndeto ĩtarĩ na waragania. Gũtirĩ motion nyonete ya impeachment, no ndĩgĩciguaga na ngunyangano. Andũ angĩ makĩgeria kũnyenderia guoya, ngakĩigua mũthenya ũngĩ ndĩraigua atĩ nĩmaracemanĩtie andũ 21 kwa minister, na ndathikĩrĩria maũndũ marĩa mararagio atĩ marĩa maratũma nduĩke ndiagĩrĩirwo nĩ kũheo wĩra, ndĩramaka mũno. Atĩ kũratuĩkaga atĩ minister agakĩra mbunge, president arauga nĩ anogete nĩ Gachagua tondũ nĩ areteria andũ a Mount Kenya indo nyingĩ mũno. Ngakĩũrio no korwo no ngĩtie rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩa andũ a Mount Kenya gũkĩnyingata. Ĩhĩ, deputy president ndarenda andũ marĩhio igoti, anga nĩ abingire finance bill, nĩ ndiabingire. No nĩ ũru minister gũthiĩ kuga ndeto iria twaragia ndundu ya maminista, tondũ ndundu ya maminista nĩ tũnyuĩte muma atĩ maũndũ marĩa twaragia kũu thĩinĩ matiagĩrĩirwo nĩ kuma nja. Kũrĩ ũrĩa ndakiugire, tondũ gĩikaro kĩu nĩ kĩa andũ kwaria na kũruta maoni, na nĩ ndutaga maoni makwa cabinet, no nĩ ũndũ ũtagĩrĩire, na kũu nĩ kuna nĩ kũrũga muma wa ndundu ya maminista. Minister gũthiĩ kuga mũrũgamo wa Gachagua harĩ finance bill wahianaga ũna, ngakĩigua atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ ahĩtirie rĩrĩa kwarĩ na nyamũ cia e-teams nĩ gwĩta andũ a makondobia gũthikĩrĩria mateta mao. Rĩu rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a gũthurwo, andũ a makondobia mangĩenda kũnyona rĩ, manjĩre mathĩna mao rĩ, no nginya ndĩmathikĩrĩrie tondũ tũrĩ andũ a gũthurwo. Gachagua nĩ ahĩtĩtie tondũ nĩ augire andũ a Nyamakĩma mongereirwo mbeca kuma 2.5 million container makinyithio milioni 3, akĩra andũ a KRA mamarĩhie 2.5, na ũrĩa nderire andũ a KRA rĩ, mũtanongerera kuma 2.5 rĩ, mũthiĩ 3 milioni rĩ, aranĩriai na andũ aya tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu ndathikĩrĩria itũmi iria irerwo ngamaka mũno mũno, niĩ ndirĩ na thĩna. Tũgĩtigana na icio cia ũtongoria, rĩu tũthiĩ na mbere kũrĩa thukuru cia kothi cia moko nĩcio TVET nĩ inyitanĩire na gĩkundi kĩa Rotary gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhanda mĩtĩ 1 milioni o mwaka ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 100 kuma rĩrĩa thukuru ici ciambĩrĩirie, o hamwe na rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ onakĩo kĩambĩrĩirio. Gũkĩrĩ ũguo, arutwo othe makĩria ma 50,000 arĩa mathomagĩra kothi cia moko mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ marabatarwo kũhanda mũigana wa mĩtĩ ĩrĩa ĩraiganana na mĩaka ĩrĩa matigĩtie nĩguo gũkinyia mĩaka 100. Ikua Wamboci nĩyo ĩna riboti ĩno makĩria. Gĩkundi kĩa Rotary gĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩte na ũiguithanio wa kũnyitanĩra na macukuru ma kothi cia moko nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. In TVET, we have 238 institutions and a total of approximately 450 students. We want them to be able to enjoy their life when they are adults in an environment that is more conducive. Ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 100 kuma rĩrĩa gĩkundi kĩa Rotary kĩanjĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ na rĩrĩa cukuru cia gũthomithia kothi cia moko cianjĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, manyitanĩire kũhanda mĩtĩ cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete. And I'd like to thank TVET because they have come through to solve that problem for us. Now we have institutions that you can be able to go and plant more trees. Ũiguithanio ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ nĩ arutwo 50,000 arĩa marĩ macukuru-inĩ maya kũhanda mũigana wa mĩtĩ ĩrĩa ĩraringana na mĩaka ĩrĩa ũmwe atigĩtie gũkinyia mĩaka 100. We are eyeing those students to plant their balance and looking at the average age of a student in our institution, that's about maybe 20 to 25 years, and that we are looking at around 70 trees in every child. Gũkĩrĩ ũguo, mĩgũnda ya macukuru maya nĩyo ĩkũhũthĩka gũciarithia mbegũ na gũkũria mĩngũrwa, na Rotary maheane kĩgĩna kĩa ũnyitanĩri na honge ingĩ cia thirikari mahote gũkũria mĩtĩ 1 milioni o mwaka nĩguo gũkinyanĩria matanya ma mũtongoria wa bũrũri ma gũkinyia mĩtĩ 15 bilioni gũkinyĩria mwaka wa 2030. Come with partnerships with Rotary, the Ministry of the Environment and Forestry, to at least make these resources available for us. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thengio Ikua nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ magunĩkĩte na motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi marĩa mararĩhirwo nĩ thibitarĩ wa kana, na kũringana na arigitani, mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ yumanaga na heho nĩyo ĩgũmĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ, naguo wagi wa mbeca cia ũrigiti ũgakorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aingĩ ao. Wacuka wa Kĩarie nĩwe na riboti ĩno makĩria. Aikari aya a matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo magomanĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo gũthũrimwo mĩĩrĩ, o mũndũ agĩtarĩria thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa ũmũkinyĩtie gũkũ arĩ na matanya ma kwamũkĩra ũrigiti. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao makĩgweta gũturwo nĩ marũngo, kũganda mwĩrĩ, homa gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na heho. Mĩrimũ ta kũganda, ta rĩu nĩ ng'andaga moko, magũrũ rĩrĩa kwĩna heho na pneumonia. Kũigua heho magũrũ na kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya nĩ ũndũ wa heho ĩyo. Hĩndĩ ĩno ya heho rĩ, nĩ kũroka mathĩna maingĩ ma marũngo, ta rĩu tuge ta andũ arĩa makoragwo na thĩna wa arthritis nĩ makoragwo makĩigua heho mũno, nĩ magiĩkaga mũno nĩ ũndũ nginya wa mĩthiĩre, no rĩu no mahote gũthondekwo na kũheo ndawa na maume marĩteithĩkĩte, mamenye ũrĩa marĩhotaga gũikara ta mahinda maya ma heho. Maya mau ma marũngo rĩ, nĩ mathiaga magatura nĩ ũndũ wa heho ĩno yũkaga rĩngĩ, ũkaigua nĩ waturwo gũkũ maru-inĩ, gũkũ magũrũ mothe, ũgakoragwo nĩ ũreka atĩ rĩu ũgakĩigua thĩna ũcio wa magũrũ. Kũringana na Milka Nyambura ũrĩa nĩ mũtaaramu, atarĩirie mweri-inĩ wa 7 na wa 8 mĩrimũ ĩno nĩ ĩhagĩrĩria makĩria na harĩ bata wa mũingĩ gũikara ũgĩthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Kwagĩa na heho mũno rĩ, ta mweri ũyũ wa 7 rĩ, mĩrimũ ya arthritis nĩ yũkĩraga mũno na igũrũ mũno na kũgia andũ especially gũkũ marũngo-inĩ, na ũgakora andũ arĩa akũrũ mostly arĩa me ndawa-inĩ iria cia chronic illness nĩ ma-affectagwo mũno. Nĩkĩo tũkĩte mũthĩ tũka-decide kũmateithia nĩgetha mateithĩke. So currently mũrimũ ũcio wĩ igũrũ mũno, especially arthritis, diabetes ci igũrũ mũno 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 mũno. Oho nĩongereire atĩ ona ciana irĩ o hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno. Gũpuza ũhoro wa mũrimũ wa arthritis, makaugaga no mĩrimũ ya andũ akũrũ, aca ti ya andũ akũrũ. Mũrimũ ũcio ndũrĩ mũndũ ũtangĩnyita, ona mũndũ ona mũnini, ona mũndũ mwĩthĩ, ona mũndũ wa middle age, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Motungata maya nĩ matũgĩrĩtio nĩ aikari a gũkũ makĩũria matabanagio mahinda kwa mahinda. Kena mũno tondũ rĩngĩ no ũkore mũndũ rĩngĩ nĩ endaga gũteithĩka na rĩngĩ ndarĩ na mbia, no nĩwona rĩu mũndũ no ahote gũteithĩka nĩ ũndũ wa free screening ĩyo, tondũ he mũndũ angĩhota gũbatara rĩngĩ kũrorwo no rĩngĩ kĩmũhuko ndarĩ sawa na mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio Wacuka nĩ riboti ĩyo. Ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria. Ngatho cia mwanya mwirore ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithie na mbere na mohoro. Na bajeti ya mbere ya nyongerera kuma guteanirio kwa watho wa kigina ni ikinyitio wabici-ini ya president kuma kuri metha ya muikariri giti wa kamiti ya bajeti Ndindi Nyoro. Bajeti ino itemanitie mahuthiro ma wabici itiganite cia thirikari maria makunyihio na maria matagukinyanirio nginyagia mwaka-ini turorete wa kigina ta uria Waithera wa Ndwati aratariria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto wacũngĩrĩirie kũnyiha kwa magoti marĩa merĩgĩrĩirwo na ciringi birioni 344.3, na rĩu wabici ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndindi Nyoro nĩĩrutĩte bajeti ya mbere ya njoherera ĩrĩa ĩtemanĩte atĩ mahũthĩro ma honge itiganĩte cia thirikari na wabici cia andũ kĩũmbe nĩmekũnyihio na mũigana wa ciringi birioni 145. Kũrĩ birioni ici 145, birioni 40 nĩ cia mahũthĩro matiganĩte na ciringi birioni 105 nĩ cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na njĩra hũthũ nĩ atĩ thirikari nene ĩkũnyihĩrio na ciringi birioni 139.81, rũhonge rwa wathani rũnyihĩrio na ciringi birioni 2.1 na mbunge ciringi birioni 3.7. Wabici ya thingira wa iregi na wabici ya mũnini wa president nĩ ciringi birioni 6, rũhonge rwa kĩgĩna rũnyihĩrio na ciringi birioni 7, ũkũria wa tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ na ciringi birioni 6.9, na oho tabarĩra cia barabara na ũkui nyihĩrio na ciringi birioni 17.3. Ona kũrĩ ũũ, harĩ tabarĩra itegũkinyanĩrio mwaka ũyũ wa kĩgĩna no citwarĩtwo mwaka-inĩ tũrorete wa kĩgĩna ta marĩhi na njoherera ya kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa ciringi birioni 13.5. Bajeti-inĩ ĩno ya njoherera arĩmi nĩmekũrũmbũiyo na tabarĩra itiganĩte kũrĩa thaĩrĩra ya bataraitha ĩkĩrĩirwo ciringi birioni 7.5, arĩmi a kahũa ciringi birioni 3, mathirĩ ma arĩmi a kahũa birioni 2, na oho tabarĩra ya kũgũra macini cia iria birioni 2. Tabarĩra cia gũthukĩra gĩthomo ũthii wa na mbere ciĩkĩrĩirwo birioni 120.7, ũgima wa mwĩrĩ ciringi birioni 16.2 na ũgitĩri ciringi birioni 3.5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Ndwati. Thengiũ Waithera wa Ndwati nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thutha wa gũthũrimwo kwa minista amũre 21, rĩu gĩbarũa nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kwandĩka riboti ya o ũmwe wa arĩa marathũrimirwo na ĩtware mbere ya mbunge nĩguo makorwo makĩarĩrĩrio. Kũngĩtuĩka nĩ kũrĩ na minista mwamũre atakũhĩtũkio nĩ mbunge, president nĩ arĩ na wĩyathi wa gũthura mũndũ ũngĩ na aheane rĩtwa rĩake mbere ya mbunge nĩguo akorwo akĩgerera mũtaratara-inĩ o ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro Macewandia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ya marĩa merĩgĩrĩirwo thutha wa minista amũre gũthũrimwo. Kamĩtĩ ya kũthũrima minista amũre ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania mũtaratara ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 4 rĩu nĩ yambĩte gũikĩria mbere yacokereirie mũthenya wa Jumaa kũthũrima ũrĩa wamũrĩtwo ta mũnene wa watho Dorcas Oduor. Mũtaratara ũyũ warĩka, kamĩtĩ ya wamũrani ĩgũkorwo ĩtigĩirwo kĩbarũa gĩa kwandĩka riboti ya o ũmwe wa minista mwamũre, riboti ĩrĩa ĩgatemanio mbere ya mbunge nĩguo ĩcirĩrwo nĩ mbunge ĩrĩ yothe. Kũngĩtuĩka nĩ kũrĩ minista mwamũre rĩtwa rĩake rĩtakabĩtũkio nĩ mbunge kumana na ũcuke wake wa maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩraroraga ta ũkinyanĩru wake ũtongoria-inĩ, mathomo, ũmenyeru wa wĩra ona kana anakorwo abutanĩtio na maũndũ ma ungumania, president arĩ na mweke wa kũthura mũndũ ũngĩ ũrĩa onake akagererio mũtaratara-inĩ o ũcio wa kũthũrimwo. Marĩtwa marĩa magacirĩrwo nĩ mbunge ĩrĩ yothe ciarĩka gũtirũka thikũ 28 gũtarĩ rĩtwa rĩheanĩtwo kũrĩ president kuga ũcio nĩ aregetwo, ũguo nĩ kuga mbunge nĩ ĩhĩtũkĩtie marĩtwa marĩa mothe marathũrimagwo. Marĩtwa mothe mangĩhĩtũkio nĩ mbunge, karani wa mbunge nĩ akandĩkĩra president marũa gatagatĩ-inĩ ka thikũ 7 mbere ya minista acio amũre kũnyua muma na kũingĩra wabici-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Masi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ambunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũhuhu wĩgiĩ gũthugundwo kwa ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua. Rĩtana rĩrĩ rĩa ũrũmwe wa atongoria kuma Gĩkũyũ-inĩ rĩkĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri, ũrĩa ugĩte mbũkĩrĩra iria Gachagua akoretwo agĩtũngio nĩ ateti marĩ thirikari-inĩ ibatiĩ kũhingũra maitho mũingĩ wa Mount Kenya nĩguo makorwo makĩaria na mwario ũmwe. Mbara ĩno ti yake, mbara ĩno nĩ ya nyũmba ya Gĩkũyũ, nĩyo ĩrahũrwo na akuithĩtio mbara ya nyũmba itũ, na ithuĩ na itũ timũrekia. Na nĩ ngũria MP arĩa meku a kuma Central, please, tũtirĩ na thĩna na inyuĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ mbeca rĩu mwĩnacio, nĩ mbeca mũrarĩa na nĩ mbeca mũhetwo. No mũmenye atĩrĩrĩ, mwĩkoragia nyũmba na rika itiumagwo. Mwahũra Gachagua nginya mwathondeka ũrĩa atĩ mũgwĩka impeachment mũmũrute. Kũruta Gachagua ti solution. Na tũgĩthiĩ na mbere, nĩ mĩaka 2 thutha wa waki wa thoko ya kĩrĩu ya Gĩthũrai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩka, no onjoria matirĩ maheo mwerekera wa ũrĩa makũrutĩra wĩra thoko-inĩ ĩno ta ũrĩa kwagĩrĩire. Thoko ĩno ĩrĩa yakirwo rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta na ĩkĩhingũrwo nĩ President William Ruto ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wonjoria ũrathiĩ na mbere. Onjoria rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmahe mwerekera ũrĩa makũrũmĩrĩra. My appeal to whoever party is concerned na mambo ya hii na the welfare of the traders of Githurai market. First of all, we appeal for clarity about whatever happened during the balloting process, because it will never be business as usual as long as there is no clarity, as long as we do not have the right people acquiring the stalls kwa hii the Githurai modern market. Hii Githurai market ilifunguliwa na Ruto mwezi wa 8 last year officially, na akafungua soko, watu wakawa waingie kwa hii soko mpya. But vile alifungua hii soko, tulikuja tukaingia na ikasemekana ya kwamba kuna watu wameusiwa ile soko kubwa pale. Ugawaji wa soko haukuenda venye tulikuwa tunatarajia. Tuliona nyuso mpya sana sana. Hapo ndio tulikuja tukajiuliza soko itaenda hivyo tukiwa tumejiangalilia. Tulijaribu kung'ang'ana hadi tukaenda kwa kwa trade department ya trade ya county government. Wakati tulifika huko, wale watu waliweza kupenya, na wakati waliulizwa sisi ni akina nani, walisema sisi watu wa Githurai. Wacha list iletwe, kwa maana tunajua watu wengi walipewa sio wa Githurai. Hakuna mtu wa Githurai hatujui na hatubahatishi. Kabla hawajafikiria ati ni kututoa ama ni nini, watupatie hii soko imeisha, ipatiwe wana Githurai. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa maikara hakuhĩ na mĩtitũ nĩ magũkorwo makĩheo rũtha rwa kũrĩma na kũrĩithia mĩtitũ-inĩ, nao magakorwo makĩhanda mĩtĩ o hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ Beatrice Mbula augĩte megwĩtĩkĩria ũhandi wa mbembe na ũrĩithia gatagatĩ ka mathaa ma thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Muoroto arĩ kũgacĩrithia ũtheremu wa mĩtitũ. Boni Wathuku no ũratarĩria makĩria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩra ngirimiti ya mũbango wa kũramata mĩtitũ gatagatĩ ka rũhonge rwa mĩtitũ na ikundi cia mũingĩ na iria ithaitagĩra mĩtitũ mwena wa Kĩmunye kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, muoroto arĩ kũgacĩrithia ũtheremu wa mĩtitũ. Na kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ Beatrice Mbula, mĩtitũ yothe ĩgũkorwo ĩkĩramatwo mũbango-inĩ wa kũgĩa na ũiguano na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ ĩno, na nĩguo magateithagĩrĩria harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mbula orĩtie mũingĩ kũhũthĩra wega mĩeke ĩrĩa mahetwo ya kũrĩma mĩtitũ na marũmĩrĩre mawatho marĩa mangĩkorwo maigĩtwo, magĩtĩkĩrio kũrĩma mbembe oro hamwe na kũrĩithia mahiũ. So nikizungumzia kuhusu hiyo PELIS, kwa sababu ni one of the user rights. PELIS inaendelea kila mahali Kenya hii, na sijui kwa nini Kirinyaga hatujafanya PELIS. So ningependa tu kumuomba Bwana Riongo aweze kuandika for authority ili muweze kukubaliwa kufanya PELIS hapa. Na mahindi pia ilikubalika. So I think Tunaomba vile vitu vimekubalika na vile vitu vinaendelea everywhere else in the country. So sijui ni nini, kama kuna tashwishi hapa, siasa kidogo kidogo sijui, but Bwana Riongo akiandika barua apewe authority, you may continue. So ni hiyo tu ita nini, ni hiyo tu ndio inahitajika, that you write a letter for authority and authority. Kenneth Riongo niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga atĩ mũingĩ waheo mĩeke ya kũrĩma mĩtitũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ ona kũrĩa mataihũrĩtie mĩtĩ nĩ yahandwo. So area za maji chemchemi tumehifadhi. But madam, we have a challenge. Now we are left with the degraded area, sehemu zile ambayo miti iliharibiwa huko kitambo, sehemu kama hekta 1400 ambayo naomba washikandao, naomba sisi wote Kenya Forest Service na zile program tuko nazo tuweze kuhakikisha kwamba within the shortest time tumerehabilitate the 1400 hectares tukiwa pamoja na community. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Rainforest akiuga atĩ gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2026 nĩ magũkorwo mahandĩte mĩtĩ kaunti-inĩ ciothe cia Mount Kenya. Ikundi ici ithano cia mũingĩ ikoretwo irĩ ũguni mũnene harĩ ũtheremu wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ no ĩkũmanyita mbaru. We are about to sign an SLA with the Rainforest Alliance so that the money that they will give, we will manage that money and we will also be able to double that pool or triple that pool towards assisting those that are doing briquettes, those that are doing apiculture, those that are doing beekeeping, so that we can be able to assist all the farmers within this strip. So handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunye gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a ndini kuma mwena wa Kajiado ya irathĩro nĩ mamenereirie thirikari nĩ kũgathĩka watho mwerũ wa wĩyandĩkithia makanitha-inĩ. Manyitanĩte kuma makanitha ngũrani mwena ũcio. Atongoria maugĩte wĩyandĩkithia ũyũ nũgũthingithia mĩhang'o ya kanitha ona thengia wa gatiba kwendekithia wĩyathi wa ũtungata. Mũthikabu Boniface Manget nĩorotete arĩa maratara mũtongoria wa bũrũri agĩtĩtĩrithia kanitha ikoretwo irĩ mũhari wa mbere harĩ kũruta mwerekera mwega wa ũtongoria. Lakini makanisa kurudiwa kurejista upya ni tatizo kubwa sana katika taifa hili, na tusiache mwili wa Kristo kayumba yumbe. Mahali popote panaitanishwa kwa jina la Mungu lazima paheshimike na paende vizuri. So na kuomba rais, wanao kwa advice, wa kwa advice kwa njia inayofaa. Jambo kama hilo halijatupendeza na halijatia moyo wa Kristo na wachungaji Kajiado nzima na Kenya nzima. Tunaomba tafadhali fikiria tena. I would like this issue of the registration of the church to be addressed properly, because it will interfere with management of the churches. As I heard the bishop is talking about the procedures, because everywhere you start anything that you start afresh, it has its consequences. Maybe there is a delay, maybe some people will come up and also demand money, which will be costly to the churches. So it is something they can have a dialogue and see how they can regulate it. If there is anybody who is not following the regulation, let him or her be treated separately, so it should not affect the whole church. Namba nene ya imwana kuma thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ maronekana makĩaga kũrĩkia mathomo maya na njĩra nene makĩringithanio na arutwo airĩtu. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo morĩtie anake anini gũtwarithia na mbere kothi cia moko kuona nĩ cikũmateithĩrĩria kũhũrana na wagi wa mawĩra. Oho aciari hamwe na arutwo arĩa marĩkĩtie kothi ici nĩ maroria thirikari kũmahe mĩeke ya mawĩra rĩrĩa yonekana nĩguo mahote gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Wengi wale wenye wanavumilia paka mwisho katika training ni wasichana. Ukiangalia vijana wakikuja wanakaa, alafu kuna high dropout, Wanakuja wanajiunga, baada ya kupata ule ujuzi hawaendelezi paka mwisho. Tuweze kuelezea watoto wetu hata kama hawajaweza kufika kiwango cha juu cha masomo, hata bila ile elimu ile basic, sisi tunafundisha skills ambazo Hata hivi kwa leo ukapita hapa Malindi huku steji na kwingine na kwingine, utapata masaluni zimefunguliwa, maduka za kushonea manguo zimefunguliwa, utapata wana Brighton wamejaa pale. Ombi langu moja tu kwa serikali ni kuwa hawa ambao tumewatengeza pale nje watasaidika vipi? Na rĩu mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa gũtiganĩrio gwa kĩharo gĩa Kajiado nĩ ikinya rĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maugĩte gĩkĩ nokĩo kĩharo kĩrĩa makoragwo nakĩo mwena ũcio harĩ ũnori wa iheo itiganĩte. Nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Kajiado kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũthukagĩra kĩharo gĩkĩ kĩgĩna gĩa gũgĩkũria, ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ monaga gĩkĩhanĩka. Festus Lango nĩwe na riboti ĩno makĩria. Timu cia mũbira wa magũrũ hamwe na ateng'eri kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo maumũrũrũkĩte na mabanga reki gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ iria mahũthĩrĩte harĩ gũtheria kĩharo kĩa Ngong kĩrĩa maugĩte waki wakĩo nĩ watiganĩirio kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 rĩu. Rĩu ũmũthĩ twĩ timu o kila area ĩna timu kuma Ololua ward nginya kũrĩa Ongata Rongai ward, nĩ ũndũ nĩ kĩharo gĩkĩ kĩagĩrĩire gũteithia Kajiado North constituency. Rĩu haha ũmũthĩ twĩ timu nyingĩ mũno cia Kajiado North ciothe nĩ ũndũ wa kũgeria gũthondeka at least handũ tũngĩkorwo tũgĩthaka. Twĩna kĩwanja kĩmwe na kĩwanja kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũtũmĩrwo nĩ over 16 teams. Rĩu ona mũbangĩrĩre wake nĩ ũraremerera na twageria nginya advice kana nginya alternative spaces ta thukuru haria kana tukauga tuthondekerwo kiwanja kiria tondu kuura gitingithakika. Maugite kiharo giki kiheagwo mbeca cia gukigacirithia na gukihe riri mweru o mwaka kuma kuri thirikari ya kaunti, indi nginyagia umuthi gutiri wira monete kirutĩirwo. Sisi tunaona tu kila mwaka pesa inatengwa. Tunataka kuelewa hii pesa inatengwa, inawekwa, inafanya nini? Contractor hajaonekana hapa isipokuwa jana alipokuja kuchukua turf kwenda nayo. Hatukuwa tunaharibu turf, tulikuwa tungeweka kando, lakini tunataka kutengeneza hapa. Hii kitu imekuwa kichaka. Tumelia miaka nenda miaka rudi. Hatuna stadium hapa Ngong. Tumepoteza hata chance ya kuhold a national event hapa Madaraka Day kwa sababu hatukuwa prepared. Na si ati ni kwa sababu pesa haikuwa. Utendakazi ndio ambayo tunataka kuona. Mongereire ati taranda nyingi ciũragĩra kumana na wagi wa kũrĩa cingĩnorerwo, kuona kĩharo gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ mwĩhoko wa athaki a gĩcigo gĩkĩ, na rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩke mĩtũkĩ kũgacĩrithia kĩharo gĩkĩ nĩguo mathiĩ na mbere kũnora taranda ciao. Tuko na upcoming athletes sana sana, ndio hata tunahurumia zaidi. Unapata wana funds za kuenda kulipa ili waweze kufanya mazoezi kama ya kiwanja, na hizo mbio ndo za upcoming athletes, hawezi kimbia marathon, so huwa ina affect upcoming athletes. Unapata talanta zinaisha namna hiyo, na tuko na wanariadha wengi sana ambao ni wa kuchipuka. Na kiharo kiria kioneka gitagwo Vipa kiu ni kurehwo kirehagirwo, tukona challenges icio ni cikorwo tukorwo twina challenges muno tondu ni kuri nginya upcoming athlete arĩa matangĩhota kũrĩha kĩharo ta kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na tugithi na mbere, timu ya muthako wa gonya ya rume ya Kenya Harley Queens nĩyo njorua cia mbĩtĩka cia Eagle Sevens ĩrĩa ĩrathakirwo mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa ngucanio ya finals gũthakwo. Timu ĩno ĩrahotire timu ya KCB RFC na pointi 17 kwa 12 harĩ ngucanio mwaki ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kakamega Sports Ground. KCB nĩyo ĩratongoririe na pointi 12 kwa noti cia kũhĩtũkĩra kwa Elvis All Queens na Levi Amunga, na Queens maracokire kuiganania maundu gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire ngucanio ĩingĩre ikinya-inĩ rĩa extra time kũrĩa try ya ũhotani ĩrabungirwo nĩ Brian Latina na ĩraiganania gũtũma timu ya Queens ahotani a mbĩtĩka cia ikereka rĩa mwaka ũyũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũteng'eri wa mahenya ma mita 200